Mũkũrinũ wĩtagwo Pesh Kenya na ũrĩa rĩtwa rĩake rĩa kĩbandĩ etagwo Paris Wairimu Kambũri wa Magenda, akoragwo e model wĩ gatũ mũno ũrĩa hamwe na angĩ nĩ ũmwe wa akũrinũ arĩa macenjirie mwĩhumbĩre na muonere wa akũrinũ a tene arĩa hau kabere monekaga matigĩtwo na thutha harĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere na mĩhumbĩre yao ĩkonania nĩ andũ marĩ agũthe nĩ ithaa, no Wairimu akĩonania atĩ ũthaka to kuonania ĩka cia ikonde cia mwĩrĩ nĩcio acres of skin, ĩndĩ ona mũndũ ahumbĩrĩte mwĩrĩ wake nĩ akoragwo e mũthaka. Pesh ehumbaga nguo cia goroma iria ciĩtagwo designer clothes na iratũ cia mũthece mũraihu na akehaka makeup wega na mũtwe wake nĩguo wĩrĩkanaga gũkorwo ũkĩhumbwo nguo ya raithi biũ nĩ gũkorwo akĩũhumbaga o kĩremba kĩa wĩtĩkio wa gĩkũrinũ. Thutha wa gwĩthondeka wega, Pesh acokaga akahũrwo mbica nĩ ataaramu acio iria acokaga agekĩra harĩa Instagram na Facebook na maita maingĩ agĩkoragwo akĩgathĩrĩria kambuni yake ya nguo ĩrĩa ĩtagwo Pesh Classy Collections. Mbica ici cikĩrutaga Pesh o ũrĩa akĩhana e mũirĩtu nyanya ya iganjo yurĩirwo rũcinĩ iria igĩtigaga andũ aingĩ magĩita mata na makaga toro, no wega ta wega gũtirĩ ũndũ mangĩka o tiga kũrĩa na maitho nĩyo ĩtagwo kukula kwa macho, nĩ gũkorwo Paris nĩ erega kũhikio nĩ mwendwa wake ũgwĩtwo Dan Magenda ũrĩa no mũkũrinũ mũndũrũme mũirũ wĩna icoka. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩahumbĩtwo riri nĩ etĩkia a gĩkũrinũ kuma ng'ongo na ng'ongo Kenya handũ ya rũma na ũthaka warĩo. Ndwahekaga ũhoro nĩ gũkorwo ona mĩtokaya ĩrĩa yahũthĩrirwo nĩ ngari iria ndungu ndungu mĩthemba ta wa Range Rover hamwe na ingĩ. Kuma mahikania, Pesh na Dan magĩthiĩte na mbere kũrĩmĩra wendo wao na njĩra ya kũhingũra YouTube channel me hamwe, kũrĩa magĩkĩraga thenema cia gũtuonia ũrĩa maikaraga hamwe na mĩambato na mĩikũrũko ĩrĩa maratũngana nayo meta young couples, na nĩmerega gwĩkĩra mbica thaka thĩinĩ wa nenda ciao cia ũkinyanĩria harĩa monekire magĩkũngũĩra mũthenya wa Valentine makenanĩire hamwe, na thutha wa thikũ cigana ũna Pesh agĩgĩkũngũĩra mũthenya wake wa gũciarwo mũthenya wa 28 mweri wa kerĩ. Ũũ nĩ kuga atĩ Pesh atigĩtie hanini mũno hanini na ahonokire ciarĩra, tondũ korwo aciarirwo mũthenya ũcio ũngĩ warũmagĩrĩra wa mweri 29 mweri wa kerĩ angĩgĩkũngũagĩra birthday yake o thutha wa mĩaka 4. Ngĩribotera ceceni ya Mũceneneko kuma haha thĩinĩ wa YouTube ngĩkũria na etio ũtikaga gũsubscribe, gũshare na gũcomment kĩanda wa video ĩno, na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa TikTok na Facebook Mũceneneko. Niĩ waigua ngĩceneneka, njĩtagwo Mũceneneki wĩ gatũ.